Jikanirio ya mĩario gatagatĩ ka ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta Ukur Yatani na munene wa bajeti Margaret Nyakango igũrũ rĩa ũrĩa ciringi bilioni 15 ciahetũkirio na kũhũthĩrwo thikũ nini mbere ya gĩthurano na hĩndĩ ya ituĩka rĩa wathani irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa Nyakango kuonania bunge-inĩ ũrĩa Yatani amũhinyagĩrĩria ahetũkie mbeca icio iria ciratuĩkaga nĩ ciairwo na itiahetũkirio nĩ bunge. Riu Yatani augĩte nĩ athĩte mawakiri ake maharĩrie thitango kũrĩ Nyakango, akiuga aronania Yatani ta mũndũ ateithĩrĩirie kũhũthĩra ũru kana kũiyithia mbeca cia mũingĩ hĩndĩ ya ituĩka ũndũ ũrĩa ũmũthũkĩirie rĩtwa. Yatani arauga Nyakango nĩoĩ atĩ kũhetũkĩra watho namba 223 minista nĩ etĩkĩrĩtio kũhetũkia mahũthĩro ma mbeca ategweterera kũhetũkirio nĩ bunge, no acoke amenyithie bunge thĩinĩ wa thikũ 60. Yatani arauga watho ũcio nĩguo ona minista warĩ wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u eriga kũhũthĩra kũhetũkia mahũthĩro ma ciringi bilioni 128 na Nyakango akĩmũhetũkĩria mahũthĩro marĩa maracokire kũhetũkio nĩ bunge kũhetũkĩra bajeti ya nyongerera. Agakiuga Nyakango arenda gwĩtua kĩega maitho-inĩ ma thirikari ĩno, no areka ũguo agĩthũkĩria andũ angĩ marĩtwa. Minista ũcio wa tene arauga watho ũcio noguo wahũthĩrirwo nĩ wobici ya mũnini wa President wa ihinda rĩrĩ kũmũria amũhetũkirie ciringi bilioni 1 na milioni 500, milioni 300 irĩ cia ngari na ciringi milioni 330 irĩ cia cai na mandathi cia wobici ĩyo, no akĩhota kũmũhetũkiria ciringi milioni 500 nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahanaga kĩwonjoria. Bajeti ĩno ya ciringi bilioni 128 ya nyongerera ĩrĩa yatemanirio bunge-inĩ nĩ minista Ndung'u mũthia-inĩ wa Januari ĩkĩhetũkio kiumia gĩthiru nĩ bunge. Yatani arauga nĩho mbeca icio aracukirwo nĩ Nyakango irahetũkĩirio na irekerirwo kĩrore-inĩ President William Ruto Jumaine ya kiumia gĩkĩ tariki 7. Yatani agakĩũria angĩkorwo mbeca icio nĩ ciarĩirwo hĩndĩ ya ituĩka iracokire kuoneka atĩa bajeti-inĩ ya thirikari ĩno angĩkorwo Nyakango ti andũ arathũkĩria rĩtwa. Yatani akinyĩrĩirie atĩ mbeca icio ciarĩ cia kũrũgamĩrĩra thaĩrĩra ya maguta na mbembe nĩguo kũhũthĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre, mbeca cia gwaka barabara ya Lamu Garissa na Garissa Isiolo iria ciatiganĩirio na ciarĩ itugĩ cia bata harĩ ũgitĩri. Oho nĩ ciahũthĩrirwo gwaka thibitarĩ wa kĩrĩu wa maabitha a mbirarũ, thibitarĩ ũrĩa wĩrĩga kũhingũrwo nĩ President William Ruto. Yatani akĩũria kana mbeca ciairwo no ciake thibitarĩ na ihingũrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Augĩte tabarĩra ici ciahetũkĩtio nginya nĩ ndundu ya minista hĩndĩ ĩyo na nginya kanjũ ya ũrangĩri na rĩtiarĩ itua rĩa ministry ya kĩgĩna. Akĩririkania Nyakango atĩ andĩki a karua ministry nĩo marũgamagĩrĩra kĩgĩna no ti ministry ya kĩgĩna. Akĩũria Nyakango atarĩrie ũrĩa ahetũkirie kĩndũ atetĩkĩtie nĩ kĩagĩrĩire kĩwatho acoke oke gwĩtetera mbere ya bunge. Yatani akĩregana na ndũmĩrĩri cia thimũ cia kũhinyĩrĩria Nyakango ahetũkirie mbeca icio. Arĩkĩtie na kuga atĩ ũteti ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa kũhaka na ndoro na aruti wĩra wa mũingĩ mahota gwĩtigĩra gũkinyanĩria wĩra wao angĩkorwo magacoka gũconorithio mũingĩ-inĩ gũtarĩ gĩtũmi. Rĩu akĩenda magitĩrwo. Yatani arauga angĩkorwo araria maheni nĩeharĩirie gũthuthurio nĩ mũthũrimi wa bajeti, akiuga Nyakango arahũthĩra wobici yake kũhũra thũ ciake na njĩra ya ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.